Barothi TV, wega umagana mushie. Ndi haha Kiambu DMC waraka ni MC ni ndi maura arethi ni makenaga waraka akenetie ndui muhiki mwari mweru ugu na kiritho ugu kihana taiga ukiumite ugu to riu ni hindi muona wega na mbica yakwa hindi yo giukori ndakiga no na gioko kina tattoo na dragoni iyo ni ugwati ndunyona mundu ina tattoo ngamwitigira muno Noko murigane ari mundu. Oh, akejeria ndari. Waria. Ni ukwira mukome nake. Koraria niki. Koko ya wira MC wiki atia. Karaku haniki. Mwari wa mbere. Wa mbere ucio riu wathira. Na wi sawa? Atika ndi sawa. Thimu ni ugwakia. Oh. Tamaga wetege ni ta saitani ahurire ngina mutumia wakwa na ndiye ngira ndihuraga hindi ona ndari amenya ndiko ni ahura mutumia wakwa kumuthoga tiamwira hello ni muiru igwe ciugo muiru waku ndendo tene wa marefeta muiritu wakwa ithe ndego wa marefeta uria munene ndendo tuhe wa marefeta tuikare nake yani ngira uraturie mundu mwitagie mwana wake no ina muthuri wake riu urenda mwana Mama hindi ndaiguire uru na ndire ndu inge mwendia ti ati uria wati urathira ni kumuhura ndungimuhura niki oro ucio wagithira ndungumuhura niki marikia ndathi wira ndakinya bypass akinjira atiriri he thauti yari nyagi nayo riu hindi iria ya kungucia hello wadiga mana ego boy kete wadiga ere ngisuka ngari bypass ngacoka kai yenda raone ujeka na hau ni utheri guthia Nairobi no ni ahurira thimu ndamwe atirira ni ngainuka Friday tuge no ene ciakanje he ukainuka ndakwira unjire guo unje mundu ucio gandame ore ukainuka ndakwira mwaka mugima urire thi Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murali wa Barothi wa TV ndakugeithia mera uko ya umuthi haria hothe urerorera kana hwaini uyu kana rucini roro kumana na kana kuringana haria hothe urerorera no uko kiroko muthenya kana hwaini kana utuku ngatho nyingi muno makire ni gucagura Barothi wa TV gutwirorera undu wa mbere abo subscribe nigetha undu wothe turakurehera haha ndugakuhetukage muthini na mwene wa mwanya muno tuturana nake kuria Ruthuri Rivaroli tukendia CDs nyida mathondekagire maratathi na magaithie mawira maria mangi mothe na nikanda yacokire kiohuo ine mwathani yoheirwo naku no nijwe tugikinya hau ni ekota gutariria mbere ndanyambe nguririkanie ciege Express Terrazzo Center kuria mwana wa Eastern Bypass aria maragwikirira Terrazzo apartment ni yaku kanitha mukawa kiganda-ini maisoneti yaku flat roof ni yaku kana handu hothe ungienda hekirwo Terrazzo ungienda hekirwo corridor-ini varanda-ini stairs-ini kuria flat roof-ini iguru kwa ng'ombe kioro riko aya wira wao ni wa gwikira Terrazzo na gutire mundu matangikirira na gutire handu matangikirwo no ko wina iku meguka ginya kou marakwenderia material na magashoka magwikirira kana niyo itagwo installation ohono marendia kaburo na magwikirira kaburo na marendia shuma na thimiti gatagate ka indo ingi nyingi muno marakorwo magigutungata nacio koguo ungenda kuma sherera duka ya ire haria Eastern Bypass uhatuke ka Markis uhatuke thibitari wa RFH utige njira ya kuingira Karuguru hau mbere ni ukona signboard yao ni yandikitwo Express Terrazzo Center and Hardware gwicirio ngithia hau ni ukumakora ningi no mahurire thimu 0798 333 000 0798 mathogora mao ni mabacirire muno makiria no na iko wi diaspora marakurutira wira urio na kou na ugakenio ni wira ucio koguo no umaririe o riu uma inbox kana mahurire thimu nigetha mubangane 0798 333 000 wena urenda safe box ya kuiga title deeds kuiga document ciaku ni njundo ngia ukorwo wana te document ngia ukorwo wanenda kuiga indo ciaku ci handu save itangihutio ni mwaki mbura kana iyo kana bea riu indo ciaku irikoragwo ci safe wona wagura safe box ndiri goro na ni cia sizes itiganite ugo hena 60 kgs 50 kgs 40 kgs 30 kgs 80 70 iri okwenda riu nigetha kumenya maingi megie size yacio uri ngi gukinyira nero ima mbeca cigana
hura 0798 008 008 008 ndushokoro mwega ndikiri na kure gwa Cool Palace B&Bs Limited we oroka holiday we urenda kumagara uke Kenya nigetha uhuruke riu guku Nairobi kwina andu maretwo Cool Palace B&Bs wabici cio haria Muthaiga Square of Thika Road na nyumba ciao iria ni fully furnished ciena wifi na indo ciothe cia mucii na kwina lift cie thiini wa apartment kuria mwena wa Rwaka Kiamburu Ndroisabu na kunge kuingi riu kirio gwika ni kwaria nao kwetukira namba 0748 999 000 nigetha one umenye ni thiku irikura book ni besha cigana no rokari na no gaguririkane marakugira airport for free akoro wigwete kugerera YouTube itu marakugira airport for free kugo airport transfer is totally free na kugo ugeranĩria nao na ugene ni ndagutuma urenda ugakuhuruka wiki imwe kana wiki igiri na wa book makiria ma wiki igiri ndukoga kuheo discount kugo no yagarie nao no mere waigwa haha nigetha makuhe discount 0748 999 000 ndushokoro ni mwega na motungata mao ni mega muno makiria na ungigwa ni ukuhota ona kurifa mwenzako oroka Kenya vacation ona kana roima Mombatha oke Nairobi vacation gucine handu hega muno makiria hakuhuruka hindiria wi holiday riu nyite mugeni wako ugeni tuturana ke kuya River Road ndatigete mundu wina hinya muthenya ungi ndigwa ndeto ikiarangio ati ni igirwo na tikuigwa wega ni Ngai ni igirwo handu ni muhiki niguo to be specific na tondu haha ndiramenya ndeto icio ndikwenda kwirwo ni mundu ndikwenda gucigwa tondu ari murata wakwa tatura mukawa wetagwo mutaratara turia tuchipo hau agokanga muthondekera to CDs akahota kumara guthi guciendia na hindi yo ni ari na hinya kuguo na hindi yo na kohi ndika ni ari muige hindi yo ucio wa muigite hindi yo basi ari na hinya riu anyway ndika na muige no kugendera in case ni andu ngigwo oneke na hinya twage kumenya riu ni atia wacokire gugithii ndatigite mundu wina hinya arokire mundu muhinya rupi mundu hana kuigwirwo tha actually ona wona mbica ici cieri ni ukumuigwira tha wona the previous photo na the current photo niki giathire na mbere mundu witu etagwo John wa Haraka karibu sana guku kwa Faruthi wa Thayo TV asante riu tukwambia oro ni munene ndio kana nyona ata onaga koma najiganie miaka itendarikia oro ria ndagereire taboture marito maku mothe na kamera eno ucoke ugithie mwirore rito ucoke to marito makwa mwirore ni John wa Haraka na ni kuina nyinaga na ngeka maundu maingi marito maku makibandini ni mariko David Njau Njoroge kana Njau wa Haraka Njau wa Haraka wetiro Njau wa Haraka niki wa Haraka ri ndararia na matatu ci handu hetagwo ngari ya Murengeti riu ni ndame riu ngina ni ngiagorie thaa 11 nduma-ini ngiuga ri muru wa Haraka riu andu ri ni ndakinya stage njugite wa Haraka kugo mokaga ihenya riu ngitua wa Haraka hau ni hori oimire ndoka wini-ini riu ndiariteire ngita Njau wa Haraka tondu ni rio ria kimenyekete muno waingiria wini-ini 2010 daima matatu-ini ndathia na ngari cia Naivasha NNUS weciria kuingira wini-ini niki tondu riri ni ndoi ndina kiheo na ni ndari na nyimbo ndari nacio riu ni ndainaga ngina matatu-ini andu makanjira atiriri ndiri kiwika matatu-ini nduthiukaine ngamera ihinda ria kinya ni ngathi ni ndari na kiundu ingiathire maomboreci no nginya andu metagira no ngiendiukira nyine ni kumainira wega kugu kiheo ndari nakio ningi mami witu no wa mugambo no wa mururi ni atugwatirie mururi ukemberia gutunga nyimbo ngiambia gutunga nyimbo ndio ndari na inya tukinyithana muini ungi tukina inya no ciekire thaka muno ni rwimbo ruriku rwapikire among the uininde waku wothe rwimbo rũrĩa rwambire gũpiki wega nĩ volume 1 ndaina he rwimbo rwĩtagwo mũtũrĩre nĩ rwamanyitire wega yani nĩ rwĩna ciugo njega o mũndũ wothe aigua nĩ arwendaga mũno wathiaga atĩa tacero irio no cia nyina menya maingĩ thĩ igana rũĩ ũtayatuagĩrwo kũrigwo ndikwenda ũkauga ndwara ũrirwo ũyũ mũtũrĩre nĩ mũritũ ti ũrĩa wasuagwo naguo ndaigua makiugo kwenda mbĩaiyũ wathekio theke nĩ ũgũthiĩ narĩo na ngata ndeinagĩra rwarĩ rwa gospel
Rĩu rwendo igua athekio theke nĩ ũgũthiĩ narĩo. Anga ni ndeinagĩra. Tondũ maũndũ marĩa aracokie kũgera akĩrĩ mau. Atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ wathekio theke nĩ ũgũthiĩ narĩo. Wero waka. Na rĩrĩa gũthekio nĩ ndũgũkinya hau. Ũkĩmenya kana wathekirio nayo gũthekio ũkiumagĩrĩra ũkĩmĩrĩ. No rũtihana ta rwarĩ rwa gospel. Okay, herũngĩ mataro. Herũngĩ rwarĩ namba igĩrĩ hau rũga atĩrĩrĩ. Atĩ indano rĩrĩ na gũtirĩ rĩngĩ mĩriri-inĩ rire atanakorererwo mũtharaba-inĩ rire werwo thakame ya mũriũ no njigũ no ĩraruta wĩra twahonoka rĩu. Haya ũgĩũka ũkĩte haha twacemanĩrie herwo arĩaga mũno. Nĩ ndakĩona rũngĩ rwĩtagwo nginya kĩgongona na rũngĩ rwĩtagwo tikio kana kwĩrutanĩria. Koguo no uge ũini waku nĩ wagũteithia ende tũikare ũini-inĩ mũno nĩ wagũteithirie kando agũteithia. Ũini wakwa nĩ wandeithirie mũno tondũ nĩ wanjiarĩire kĩheo kĩa MC kĩnjiarĩra kĩheo gĩa kuoya video editing no njĩkaga. Yani nĩ wanjiarĩire maũndũ maingĩ. Ndatigĩte ũkĩoya video. Ningĩ na ngĩka editing ona nyĩmbo ciakwa ciothe akĩndĩ editĩire. Editor mũnene wa create maũndũ ũguo ageka maũndũ manene. Kocio tamũrĩkĩte tona tũtirĩ tũranjia ũhoro wake na twambe tũtigane na Aloma tũwe hairũ reke ndĩmwĩre. Kwĩna mbu. Rĩu rĩ nĩ ndaririkana no wekaga editing wacutaga no gĩka editing. No we among aini arĩa mendia CD nyingĩ mũno mũno makĩria Kenya na nĩ ũndũ wa kwĩyumagarĩra gũciendia. Nĩ njũĩkaine tũngĩthiĩ gĩtarĩ no ngũgwenderwo wa haraka tũthiĩ Nyĩrĩ no ngũgwenderwo mũini niĩ nĩ ndehunjagia. Ndagera nginya CD ta igana gĩtarĩ mũthenya ũmwe na itirĩ ciguĩka handũ rĩngĩ no gũrĩa maraigua rwĩmbo rũu makaigua mũndũ ũcio nĩ manyendete mũno. Ona ndakorwo rĩu ndiathakagĩrwo redio-inĩ mũno rĩ no ciakwa macigua manjũĩ nĩ kĩĩ citathakagwo no to network ngwĩciria yoheirwo o kũraihu ndingĩarekirwo njiguĩke. Haya wahikania rĩ? Niĩ ndiakĩhikania the year 203. Koguo ũgĩũka kũina warĩ mĩaka ĩna na kĩrĩko kairĩtu gakwa ndikĩrĩ hau na ngũgũ cigakĩndanci Kanyambu hau nĩ ararĩkiri form 4. Wĩtĩkie na mĩaka ndĩthiaga athiĩ university. Wĩna ciana cigana? Ndĩna airĩtu ana wa kerĩ form 3 wa gatatũ grade 6 kau kangĩti gũkĩruta iratũ harĩa pipuani ndebangĩre ndĩmatigithanĩtie. Na mũtumia ũmwe rĩu tiga ũyũ wa gũkũiya ũcio wa kũnjia rĩ rĩu mũtumia wakwa ũmwe hau wa Kanyambu. Ũngĩenda kwĩra mũtumia ũcio atĩa tũtanambĩrĩria rũgano rũrũ? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ thutha kamera ĩno mwĩre ĩno. Ingĩmwĩra nĩ thengiũ tondũ nĩ angirĩrĩirie na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ wega arore caitani ndakanone ha kũgera tondũ niĩ ndarorire arore ndakanone ha kũgera nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩgetha tũtũre na thayũ. Ũrorete ihinda rĩigana atĩa? Akĩrĩ mwaka aholia. Nĩ ndagĩrwo ngacoka tũgũkinya hau before ũkĩte rĩu kũiywo wega rĩ ũtikuga hi no kwa na iwa hau gabere tũtiũĩ mũndũ yagwo rĩmwe no na experience ya kũiywo ũkĩrore wengi rĩu rĩ he hĩndĩ mũinĩte nyĩmbo mũkehitha marima ndiũrĩa ndaririkana nĩ rwĩmbo tũinĩte kwarĩtwo ndirĩrĩ 2018 mũinĩte nau na Isaya Ndung'u hĩndĩ ĩno rori ya Sinũ ya makara nĩ rwĩmbo rwa gũcũngĩrĩra ngũĩ mwĩhitha nĩkĩ nĩ gwethwo weciri rwĩmbo rwarĩ rũhũthũ akĩrĩ kũrigwakia werũ korasi ĩtangĩenda itherũ no rĩu rĩ twakĩherire maũndũ mau yoigaga atĩa tuge atĩ arogia ya mũroto ma maembe nĩ mathira ĩmũtiga irio nini mũrĩe ngui arogia ya mũroto ma maembe nĩ mathira mũtiga irio nini mũrĩe nyoni chindo na tũkongerera hau weciria harĩ ithako rĩu harĩ marakara marĩrĩ rori-inĩ ya Sinũ ya mirioni 12 ya mũndũ wa kwambĩra o maiguire atĩ rĩu na ithuĩ ngĩra Isaya tũtunge rwĩmbo rĩu ndakoretwo ndagera taũni ngona rĩngĩ ũrĩa gwathiaga gũkĩmomora Unison kuna nĩguo arerĩte hacũra ngĩra Isaya rĩu rwĩmbo rũrĩa rũngĩrĩanĩrwo ikamba na ithuĩ tũtiagĩkirie na marakara rĩu gwathire atĩ mwamenyete nĩ mũrethwo atĩ akĩrĩ nginya ũndũ ũroka online atĩ ũcio Ezekiel Mutua mathiĩte kwa DCI
Nĩ mathi gũthitanga. Twathitanga kwa DCI. Ndirĩ mũhũthũ atĩ ũguo kidogo bado. Rĩu mwahithaga Twari kũndũ gwĩtagwo Nyahururu kwa mũtumia wa Isaya. Manguo. Mĩeri ĩrĩ ũtarĩ waumĩra. Thimũ twatigĩte Nairobi. Rĩu o mũthenya wĩra witũ warĩ kwĩrorera nguo. Nguo nĩcio rĩu nĩndamenyete maũthĩ ma nguo mothe tondũ no nginya ũroke kwĩ nguo ũthikũ. Kaigua mũndũ ũrĩa angĩkoimĩra nĩageragia mathĩna maingĩ. Arahe andũ ndamenyire Isaya nĩ arĩ iheo nyingĩ nginya nĩ arĩ kĩheo gĩa gũkuruma. Tũtumĩrĩte manguo ũguo kaharo akĩona ngari gakĩgarũra ĩrĩ athiĩ ta Jezi arĩ kũrarora akurumĩte. Ningĩ andũ marigwo nĩkĩ arĩa marehũga. Mumĩrire atĩ rĩu mũkiuga andũ acio titi. Nĩ Moses Kuria watũteithirie tindaga Kameme. We ndĩraigua mũndũ ũrĩa wa dancete rwĩmbo-inĩ rwitũ erirwo dance to the wrong tune 750. Dance to the wrong tune. Ti mũini ũrĩa woyagwo tondũ watũgũrĩire maembe. Akomere rwĩmbo rũrĩa dance thoko dance. Mũndũ ũcio ndirikana wĩra ũrĩa arutĩte mũnene mũthenya ũcio wothe maembe mothe twakĩtana namo nĩ twarĩaga akagũra irio tiri oyo rwĩmbo-inĩ no ndaramenya nĩruo rũkamuoa. Gũtiarĩ na ithe. Athire kũ? Mũtigĩte akoragwo kũrĩa Ngirogoni nĩkuo athondekagĩra ngari. Etagwo Njaũ anga Gĩcimũ. Rĩu andũ maugaga nĩ niĩ maigua rĩtwa Njaũ Gĩcimũ maugaga Njaũ nĩ anyitire. Hĩndĩ ĩyo mwe marima? Ũtuone kũ. Na twĩna kamũrika muici na karaini keo ka Airtel na koĩkaine na Sofinga. Ona andũ aitũ matiĩ kũrĩa tũrĩ. Tingĩendire ona wamenye. Nĩkĩ kĩa mũmotivetire kũina nyĩmbo icio na andũ arĩa mainaga nyĩmbo icio nĩ a Sofinga na matiarĩ na guoya na Muigai na matiehithaga? Rĩu rwitũ no nginya tũngĩehithire. Nginya Muigai we mwenyewe agĩtwĩra gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũ mũrorage mũno nake akĩona tũkire mũno. Nĩ twakoretwo twaina mbere gĩthurano kĩaregwo 2017 tũkĩra na Isaya agũtinathi wega tũrute rwa Raila. Rĩu rwarĩaga. Rĩu andũ arĩa rauga atĩ kĩhoto gitũ nĩ kĩanyararwo na igoti rĩatua ũrĩa rĩkwenda no tũtiĩnoga kwara raini no tũkoimĩra maconoke Raila tibim na tiarara nĩguo maugaga makĩragũra mehokaga rogi na mĩhianano no ithuĩ tũrĩa Ngai ũtahotagwo. Ciothe no kombora bado. No yo kombora yarĩ njega tondũ twĩ mwena wa thirikari. Rĩu hati ũndũ nyua tũmaĩ hati ũndũ wangĩtana. Nyua tũmaĩ. Nĩ kũringa mũthuri. We mbũthũ ici mwarutaga kũ? Ithuĩ mbũgũ rĩ. Niĩ mbũgũ katakĩte gũciarwo nacio. Nĩ he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndaciarirwo no ũrĩa atĩ andũ maciaragwo manyitĩte mbũgũ niĩ ndaciarirwo atĩ no njohetwo nĩ njogu no ũcio nĩ mwĩra wake. Rĩu akĩnjĩra hinya wakwa nĩ mũingĩ na nĩ mũnene gũkĩra mũgumo nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩu niĩ no ndĩmohorire. Rĩu he ũndũ ndĩrerire Ngai no nacio mohaga andũ ndĩrenda Ngai amohage nao mathiũrũrũkae handũ hamwe maigue ũrĩa andũ arĩa angĩ maiguaga. Andũ arĩa ega onao matũre marĩ akenu. Nĩ mathĩnĩkire mũno andũ ega tondũ yo hingũragĩra mũndũ ngoro na tho yaku no yakwa ya mũtara he ũndũ oigĩte akona ũtaigua ũndũ mũini no ũrĩa mũini ta rĩu niĩ rĩ ta gũkũ ingĩciria gũkora atĩa nĩgetha nyanji gwĩciria ũrĩa ngũkwa njigũ wega. No ndĩirwo nĩ andũ arĩa mekaga ũrĩa njĩkaga. Acio mwĩ nao kwasa nona andũ amokaga makũhũrĩte cimairũ acio memenyagĩrĩre. Nĩ nderira tondũ nani ũini-inĩ wakwa andũ arĩa othe mathekagia ngohe tũmwana tũngĩ na wendo ngakabundithia video ngakonia MC ngakoya video tũhũ. Andũ acio rĩrĩa ndagerire werũ-inĩ nĩo matuĩkire rĩu nĩ aroka nginya akatandaria ndeo iganĩte ũũ nda hĩndĩ ĩyo hĩnjĩte anjĩra atĩrĩrĩ tau nĩ ingĩthiĩ wĩra njĩra mũtumia ũmũthĩ ndĩrenda ũruge tũchapo njũke na kĩgũrũ. Mũndũ maũndũ marĩa yanjĩra na mbia iria atĩarĩhwo ndame ndingĩathire wĩra itarĩ nao ndĩmahe kĩndũ. Rĩu rĩ wambia kuoherwo ha? Rĩu ndĩ haha Kiambu ndĩ MC waharaka nĩ MC nĩ ndĩ mahũraga rethi nĩ makenaga waharaka akenetie andũ mũhiki ũmwe warĩ mwerũ ũguo na kĩritho ũguo
kihana taiko kiumite uguo to riu ni hindi muona wega na mbica yakwa hindi yo giokori ndakiga no na gioko kina tattoo na dragoni iyo ni ugwati dunyona mundu ina tattoo ngamwitigera muno kinjira atiriri riu ri ndina wira na no nyende kadutia ndo ne autaira mwega no he namba ngimuhe namba na hindi ukenete tondu hi onete customer igongona ini ri ini ai no ni ndathia ndeka gogo kaingi ngiathire kundu no ngiumire na wira ungi tondu andu acio matwaranaga onake ni agathie agakena madama ni mambuina agatuika wao eni o wiki athira hello ni mutumia ule waire namba ndi Kiambu ni uguka ni ndiroka ngiuka hare heta urinka skerigiti tuingira hau agitia nyama tukianjia kuria nyama nyama ira etagwo atia ino waini yake mukafe giki giakiria ino ita ka price agitia yo kawanyuaga iguo uyu wendera gukuonia riu magerio maria ndiraingirio ndie njaragia matugire no wanyuite mbere ndiagete gukunda kanini ndenda gukuonia mauthina makwa aya maumite ni icera ria ndoru unginyitana na ndoru no nginya mutore waku ukaharagana to makuingira mehia-ini mao nigetha makahuthira njata yaku kirore riu eni ucio twaria nyama gudio kawaini ona ni ndirerwo uhoro wa MC uria tukwaragi no story ingerehire no ndacokire gwiciria atiriri MC ucio iria njetagira ri ni agwake tondu hatikire kundu kungi gwake na wira wari gwake na ndaurutire MC ya mwaka mugima wathakara MC kundu mwaka mugima atiriri ni watutwara ihenya sira basi ino ndirenda ihenya kahora ka price ni ndiramiona ino nawe haria bench-ini na nyama no nginya ni uriganirwo ni wira uretirwo hingukire ndaria ni amenyire waria gwiciria o murire-ini hau niho hingukire ino riu na ni nginyire twaria nyama ri ni gwatuka nderirwo to ni gwatuka ri tuthie ukamenye mucii ni he undu ndirarega riu gatuthi twe koguo hakiri riu cirakuonia ona no urenda guthi mucii ni ngire sawa ngamenya gwakwa eyo nduthire twe rore kuma haria ni ngaskerigiti riu ni ngina na hauria faino na hau thutha gamba twe ogwake tugikinya no kumurigania we mundu akinjirire ndari koguo ni mukwaritie riu ni aranjira ndari mahuna mamba ikwaria maundu macio thikiriria haha cire andu ahuthu riu ni aranjira nie ikana haha ikana muiretu wakwa aina muiretu umwe warikitie wari form 4 no ndanjita baba agwetaga ejao rekauria gukara huti handite handu twathire ndigucoka hau twandambiririe twete twandu Christmas onake endi kai acire ti ikarire family ndirane ucio waikarire atiriri Kaitha. wait a minute muthikiri ta bohorere tabaikire koma ndatiga moinuka endi ndugucoka ume twakinya nyumba kiugo kia nderirwo ni ndirikanaga guku kauma wani na mieri iri ithe tuturite na mutumia waku ngiuga no itheru eni muthenya ungi gwakia eni ugitiine na remote mwene mucii nginyire uguo njirirwo niguo undu turaikara mweri waringire na nderitwo iri aciari ni tutengerete gatuthie uguo atiriri wararanga nginya metha tari gwaku ati kuranga metha iguigira maguru gite iguru haya mutumia ni arahura thimu horirie ahurire agie ona ndo awira riu othe itarakienda mundu no mwahurire thimu ingiangonire nyonyo ni baruthi ndageraga ingi tuno mukumira nake bara riu kumania na hau riu ni njohi riu ndatwaragwo he karabu kariria baigetagwo Karima ndeire ndarokagio hau na ingi ndurite nduraria wega no njohi urahuriririo uguo uteneti wake kuririo mbuthu na ni cia marima
Tibo di johi ati johi ati na kuria ati kapura histeria kurehetwo haria mbere. Niacenjia. Ciothe cithi. Haya. Kwina responsibilities uraheo muci ucio? Iriko. Waria. Ni ukwira mukome nake? Koraria niki. Koko ya wira MC wiki atia. Karakuha niki. Arakuha gikage atia. Arorora na gikage atia gwake. Katari roho ria tumitwo nagu kana roho ria ri nagu ni wa kunina njata yakwa pio ria ngiendire. Tondu maundu maria ngukwira anjikithiri ku gatagati-ini ma ndanaikia gikuo ndahi. Anjikite uguo akanjika uguo ikona no ni gikuo. No nake Ngai wakwa ni ahithaga. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. So, no aingira guko. No anina thiko ya mbere. Ya keri, yo thimu. Ni. Rureria rice. Oh, rureria rice na rocine kurake mucingo goka hau. No tuikara ngari. Ni anjiriria atiriri. Wana mutumia ang'ania. Ndia ngwetangagira andu, ahairwo juju. Andu kama gwete. Ndia ndigwetaga andu. Nona mutumia ang'ania, ahairwo juju. Na mutumia ang'ania, ahairwo juju. Ni atinda kigo kiriku. No kigo kiria anjiririe kiritwa anjiriria atiriri. Muthuri umwe hari ekire atiriri. Irio igikirwo. Witigia atumia nao ni angi. Uwe igua gwikaria cabaci ni hari ungi. Ni ndigire njirage anduma. Tondu ndirenda matikanagere haria ndagereire. Tondu murona mbica yakwa mukona iria ndari ya ndahonjirwo ingi ndahonjetwo handu mukiona mukinjuria niki na no ndiraya Ngai ni wega ndirari kaba ndirari hega baba itu ni nda makiri ukihurira thimu ati nguikirie kanyamu ma kindu regete ni nda kana mutua ni nda kwira kuhutira weru ni kuri irio cia ni gitura weru ni ngirigo ngina Ngai wakwa ambia athire weru ngari kiere ndamwirire ukere riu ni ndirakenda kuri uguo murenda nguri ni ndi ya mboco Ngai ni Ngai bata ndaria wanyita anjiriria atiriri mutumia ucio wake akiria atiriri ekira irio ri riu ndenda wone tigo gumwa cabaci ni ikaragirwo athi kahinda ri kanenekirira ni urathonire akomithia riu woka hau wi muthuri wake irio ageka atia hona kiria kiuru kugu kauma karima kau uthiria 6x4 kugu ngimenya niguo ndekitwo ndacokie kumenya thutha-ini na kiuga ti ndakinjira we utajiju utajiju ukiuga kiu ndagita uria ni menya uria njira gutiari kwega ino igwa twatura nake twiguku so mwari wiki ya mbere ni yathira ngina mwari wa mbere ucio riu wathira na we sawa ati kadisa thimu ni ugwakia iyo mami witu riu ria guka ekumenya oririria twikuria ri oto ni uronwo ni ndirakionwo na here no ria faina kirigiti na Kiambu ri hena aratako Kiambu ri riu niguo ndonire murangi ndigwe nja mamu wanyu ni akimwoe mbica-ini ni ona arwimbo yo mamu wanyu kimwira atiriri ni mami ndumio gaithi mami riu ndireciria ni mutumia wakwa ugia ndamwe agaithie mami kinjira to ni amenya haha ni gikuo riu ndaumire ukahora ngigeithia mami ngimwe wena thayo mami akidarehire gicanjama ngiinukio akiuma nawe mami witu mokete nginya na tata na sister yakwa na brother yakwa makinyinukia wega riu ngina kairitu gakwa kauga mutie baba irio norema karanjiguira tha ginako ndamukirwo ngira ni baba to ndamukorire muci ndamukirwo wega ndamukirwo ni ciana no ndiroria atiriri rucio thina sarari gwakinya ri njoke gwakwa
Gwaku kuria kwa mutumia wa original. Karima. Ku ndiragerirwo ira. Umuthi ira ucio thinaca ndirenda guthii. Na ndukumera ni uraigua guthii. Kata thinaca ngauma ndathio mihango hau bara. Ngoya ngari yake abunga coka. Makona dina inuka ri makiamba gutigana nani. Mieri iri yathira iria njirite. Wa mbere no ateaneirio iria njirite ni yathirire. Riu mami agiuka ringi. Ti ora ari muhuthu. Mwanyu ni amenya no wacoka. Akimenyire. Iria waga. Eni. Mieri iri ningi ndagikara. Na ni ana ciana kuu. Nwi haria njakite. Turiganitie na mami. No hau. Nyumba mami haha yakwa haha. Kuno ni undu aramenya wothe uria kurathie. Meri iri yathira ri mami uyu ningi agiuka. Hindi ya ndaumire ria keri. Tita ria mbere uria ndamugeithiri ria keri anya no ugire mbu. Ni ndahinjite na gindari na giko. Ndona mami ni uga mbu giki ni gicanja mai. Ngigutha uri kura ndimweherere. Andu ngina ndengeririe akigwa. Ngithii urite shortcut uguo ngiumira ku bara. Ngimwira mami ni tucemanie muci. Ngimwira ndumira mere ma fare. Hindi ndari fare ya mami. Yugali uri afare, uti wari afare. Kai. Ye ndari fare ya mami tondamurie, ndumira mere mami tucemanie muci. Mami akinje atiriri, ike ngutumire, ndona ni ukore gicanja. Ngirikie kuheheria nitamenyaga uyu nake. Hello, ngora Karima. Mere mami Karima. Uyu mami ni inuka, oe ni ndirathi, no ndathi Karima. Ahoria thimu. Ai ati thimu. Thimu ndemiakia akihoro ndake nina. Nie ni ndirikana ni gwakinya rucini, ndaigua gukiura ngaigua wega muno. Niki ndona bidangiuka. Wezi ndatura na thayo. Ndihake misigira ciana ciakwa ndingihota kuinuka. Ni uria njohetwo. Ndirikana riu ndenda gukuheru gatagati ka muikarire riu maundu maria mari hau gatagati. Ndirikahe muthuri umwe tawo ndikumugweta anjiririe atiriri. Tondu na nite handu kwendegia ndari na gakari. Kio gatota 100. Athiriirio Karima. Muthuri ucio anjiririe atiriri. Hindi akorete muthuri wa nduthi akangutha riu no watucirithanagia na muthuri uriku. Ria nyoni akinjia kai no ukoragwo kuu. Kai kuu ti kwega. Kuu mundu atigagwo ni athina pio. Ndume kuu. Muthuri tugithi tukiaragia wega akiheaga uhoro thikiririe mundu mwega kinjia ati wiki atiriri hwaini ungore hari hakwa nduka-ini nguhe mai ma bara. Agia muthuri anja he mai ma bara kanga minje. Ore kana ni ngurekio. Nathire hwaini. Agathuri kare kaharia agakinjia ati kahe mai ma baraka. Ore wothe nderagwo ndathia ngauga. He muthuri ungu anjira njau enda nyumbani. Riu ndikumugweta ritwa fulani ni home breaker. Muthuri mwata wake ni home breaker. Tondu ni ndirikana muthenya mwe ithe ndakendoka gijoi-ini ni tuinuka ni akoretwo athoga thimu yakwa kora namba ya mutumia wakwa ndirikana atuinuka ri o hindi nditoro uguo ri tikiritwo pio ndi hetwo ria njiganagia okire na thimu anengerete kwa sababu riu taigi kune thimu ri ndukuoya no nduramenya no ndia ndaiguire thauti tamagawe tigi ni ta saitani ahurire ngina mutumia wakwa na ndire ngira ndihuraga hindi ona ndaria menya ndiku ni ahura mutumia wakwa kumuthoga tiamwira hello ni muiru igwe ciugo muiru waku ndenda utune wa marebeta muiritu wakwa ithe ndauga marebeta uria munene riu ndenda utuhe wa marebeta tuikare nake yani ngira uraturie mundu mwitagie mwana wake no ina muthuri wake riu urenda mwana Oma hindi ndaiguire uru na ndiri ndu ingimwira ti ati uria wati urathira ni kumuhura ndungimuhura niki oro cio agithira ndungumuhura niki marikia te marikia we cirio huritwo heho hana atia we ni ndakiona undu ati no ni ndaigua uru ngoro no ndio ndu ingimwika riu no riu yani muthenya uria anduririe muno na ngiona ni ahitie muno yani ngina akinyirite namba ya mutumia muturie ndio nari na roho muru ni ndirikana twi kuu gicagi gia kuu tungiathire tuone irigo riene tondu kuria baimarigo mahana atia tungiathire tuone kirigo giciarite gatirwo na igua anjira hwaini
Nĩ mũkũiya rĩu. Iguo yo maiyana keningo waini akenda amuririkania. Ere ndo mari ukambe tunyuite ngamwira kirigo. Yagia me mari akwa ni araririkana. Kaiyo. Ndathi guite kaiyo thutha. Twakinya mugunda kurugira. Bari rwakianda na methina. Yaga kuma thu. Ta imagine mwene mugunda ucio ma agikorwo hau ri urengeiri guria keri. Mugira na ate kiuti gikuo. Ithete ndangue. We araikara muhiriga-ini wao muhiriga-ini cia mugunda nigetha in case kungĩũkwo nĩwe wa mbere kuua mbu twakua irigo ndatwarana nani ndathiĩ mbere thutha haraihu rĩu ũgwati ũrĩa wĩho maitũ angĩra oneka nĩ arangĩra ngĩthambio ngiandala kuma njera ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ rĩu gũthambio itũra rĩu tuma rĩa bai andũ arĩ handũ etagwo Kiambu High hau naho tũikarire hakuhĩ mĩeri 3 rĩu hau timire hokĩte mũndũ ndũramũririkania mĩeri ĩrĩ nĩ thirire niĩ ndakinyire ngwĩciria ndoci ĩrĩa ndagũthĩtwo rĩrĩa akĩrĩte akona ona ndatuĩkire gĩtango tondũ narĩ ndĩmũikarĩrĩire rĩu ndirikana tũikaranga mweri ũmwe twathiathia ndaiguire njĩra na ndũgũcoka gũtinda haha arũme nĩmaumagara rĩu ndanjire kũmũnogia rĩu ndĩrenda nyumagare rĩu no mbere nona ngwamũkĩrĩtwo kuonio atĩ rĩu ndĩ sawa twathiĩ area ĩyo rĩ ũndũ ũrĩa naguo warĩ mũru biũ area ĩyo twathire twamenyana andũ hau no niĩ ndingĩriga rĩu niĩ no ũhithe no ndĩtwo mũcanii nĩ wĩhana niĩ njĩtagwo mũcanii o harĩa hothe ndathiĩ kwa rĩu ndetagwo kĩgongi nake uga nĩ kĩgongi gĩakwa kĩrĩkĩo kĩgongi gĩakwa Ngai mũndũ were hĩndĩ ũmũiyĩte ũkamũnyarira uga nĩ kĩgongi gĩaku ũndũ ũrĩa njĩkire mũru nĩ itũra rĩu nĩ kũgũtire marigũ ta kũrĩa agĩikũrũka ciande-inĩ handũ tũmĩgũnda-inĩ ũguo athi gwetha mĩrenda sawa ndakĩona karigũ anjĩri he karigũ ndona harĩa ũrĩa njĩra he karigũ ndona harĩa kĩnjana tũgũkagĩra ũtukũ burera ũrĩa aranjĩkĩra tũkĩambata ngĩona ũtukũ agatiga akĩnjĩra koe tũgaikĩ kotoni nĩ karigũ kena mũthenya ngĩrenga ci harĩa ndoni mũthuri ũkĩte na ihĩ cimumĩte thutha mũthuri arakarĩte arahihia hĩndĩ ĩrĩa tũmenya karigũ ga gĩcagi getagĩrĩrwo we ndũguo kau nĩ kamwe ti ta kũrĩa kwĩna maingĩ getagĩrĩrwo nĩguo ũcoke ũrenge karigũ kang'ae kende na rĩngĩ nginya warenge gatarĩ gakũrũ bado ena mwaki mũthuri agĩũka gĩgatua gĩtirĩ ho gĩkehera mũthuri rĩrĩa anyonire anjĩrire nĩwe mũini ndũngĩka ũguo we nĩwe we ndũrĩ ũtheri we tiwe ngĩmwĩra atĩ baba ke karigũ mũthuri andekeire nĩ kiugo kũmenya nĩwe mũini we ndũngĩka ũguo we tiwe weka ũguo tiwe ngĩmũcokeria karigũ rĩu rĩrĩa one thoni ngĩmũne karigũ baba ke karigũ rĩu nĩ wauma nako nĩ kũmũne ũramũnena hena andũ hau no mĩrega kambĩ kau ũrĩa kahanaga ti kambĩ ta ĩrĩa atĩ ĩraganĩte atĩ no ũgere na gũkũ ũgere na gũkũ njĩra nĩ imwe no me mũthuri ũcio nĩ wa kambĩ rĩu athire akĩheana ũhoro ũcio hau ci ndaikara na thoni hana atĩa area ĩyo ndĩire irigu rĩu ndanjĩra ndakuo mũici na ndirĩ mũici na nĩ mũndũ ũnyingĩriri kĩũndũ kĩu kĩa ũici tũgĩikara mĩeri 3 kũu rĩu ningĩ agĩthamia ndatiga gũthamia rĩu gũthamia kũrĩa andwarire nĩkuo kwarĩ kũũru mũno tondũ andwarire kũndũ gwĩtagwo prison Ndũirũ no arathiĩ andoretie Thĩka na ndigagwo nĩkĩ gĩatũma athamie na ndiarĩ mbia nĩ tondũ nĩ arĩ na kĩrĩa amũrĩkĩte no ũkorwo ũtarĩ na mbeca na njata yaku nĩ ĩracangara rĩu hau nĩho ũhoro warĩ twakinya Rũirũ tũngĩathire kũndũ nginya tũngĩathire Karabu tũgĩetha Karabu handũ ta tũkĩmenya kau nĩho twĩthiaga twathiĩ hau rĩ rĩu kũu nĩ anjiri gũcenjia andũ hau rĩ nĩ manjirie rĩrĩ tũthuri twĩ hau tarĩ kũnjũkĩrĩra nĩgetha rĩrĩ twenda njehere nĩgetha tũtige gũthiĩ nake hau nake ekaga atĩrĩrĩ nĩ angĩacogothire mũndũ niĩ ndamũrĩria agacoka mwena wa mũndũ ũcio rĩu manjũkĩrĩre yani ndarĩ na roho mwega rĩu ndokire mũthenya ũngĩgĩrwo atĩ nĩ ũraitĩrĩrie fulani maĩ ngĩmwĩra ndamũitĩrĩri kũ ũrendaga kũmũhũra na ndũrendwo gũkũ nĩ ĩngĩingatwo rĩu thĩna warĩ atĩrĩrĩ rĩu arathiĩ akandiga rĩu niĩ ngatigwo ng'ethetie ngĩũrũra kũu yani ndete mbaũ kũ
Miritu mũne wanjĩrie nĩwona gũkũ tũkoragwo gũkũ prison ĩno gũkũ nĩ njera arĩa me thĩinĩ tio mako njera arĩa me nja gũkũ nĩo me njera ngĩtũra mũtũrĩre mũritũ niĩ ndĩhĩnjĩre ndarĩ na speaker rĩu anjĩra weta thiĩ ũkendie mbũrũgũtũ irĩkũ ndawa cia mĩnyoo na cia tũgunyũ niĩ ngathiĩ ngendia njũke na kĩrĩa ngũka nakĩo abangĩre nĩ ikũgũrwo niĩ nĩ atĩ itangĩka kai kwanza rĩu nginya ũngĩangori ndĩ ndagĩtarĩ kũiguithia mũndũ unaona hii amwemba iko na ine ukikula chakula meza yote ine unaona hii moja asubuhi kabla hujakula na miezi 3 nĩ ũkũrora gũitagwo ya rĩu ngagathĩrĩria ndũngĩatigire okorenda ya mĩnyoo ĩtheri no nginya ngũgũrithia ya tũgunyũ mamu kaboga atige no ya mĩnyoo no nyua ya tũgunyũ to tũgunyũ nĩ tuo tũru thakame-inĩ maitũ no nĩ mayarĩ ndawa njega no ũthĩna kĩrĩa ndĩrĩona gĩũke gĩbangĩrwo tũgũre njahĩ tũnyue kĩ mbia rĩu nĩ mbia icio irabangĩrwo gatigi tũnini rĩu ndatwara na mathĩna ngogwo tũtara tũnini gũcitiragũ rĩu mũthenya ũrĩa ndarakarire mũno nĩ mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire atĩrĩrĩ na 800 rũciũ nĩ ngathiĩ kuona mwana cukuru he kĩndũ agĩcibangĩra andigĩirie 180 he 800 agĩthiĩ cukuru akĩoya nginya 180 nĩwe nginya stock arĩa nginya mbeũ rĩu ngĩona mũndũ ũyũ agakagua atĩ hau nĩho ndahingũkĩire maitho ngĩra Ngai atĩrĩrĩ we Ngai nĩwe ugaga atĩ ona mũndũ waku angĩarĩrwo rĩrĩ kwa ngoma nĩ ũkamũgĩra honokia rĩu Ngai akĩngĩra kũu ndingĩaumire andũ aitũ mageririe na arata makĩremwo magĩtigana nani rĩu ona hatirĩ mũndũ watindanagia nani koguo waigua nĩ kũrĩ maũndũ andũ nĩ matiga itherũ nĩ kũrĩ maũndũ mekuo na niĩ ndĩ mũira mekuo we no ũgĩrwo nĩ andũ anyu ũcoke wĩkae mĩeri ĩrĩ ũgĩrwo ũcoke rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa wona kamwe gagakwaria na mũtumia waku hĩndĩ ĩyo no wakagia thimũ mũkaria nake ndirenda kwario nao njiguaga sawa ihoru na itarĩ nayo maitaitithia na thimũ na itakĩrĩ na ndaiguaga ndĩ sawa kĩndũ rĩu kĩrĩa kĩamakagia twĩrĩ kũu kwa mbere nĩ gwakĩa ngeciragia mami nĩagũka no ndaigua gũkiura na mami ndangĩũka mũtũrĩre warĩ mũritũ nĩ maũndũ marĩkũ ekaga wĩyandi mwe nake ũkona mũndũ nĩ gũgũthiũrũrĩte mũndũ ũcio maũndũ marĩa ekaga rĩ nĩ maingĩ mũno na nĩ ngomba ngũririkanie handũ kwĩ hĩndĩ ndakorire nĩ arĩ na nguo endagia ciarĩ kũu mĩbuto t-shirt nguo njerũ rĩu mũthuri ndagĩũkire nĩ kũhumbwo no hĩndĩ ĩrĩa ndagĩrirwo nĩ mami rĩ ithe ndiathiĩ nacio ndacoka ithe ndioka nacio ndoka nacio ndirikana ngĩhũra tihũrĩrwo ngĩcihũra mĩbuto ngĩmĩanĩka no ũrĩa anjĩrire ndathi na haha gwa Kang'ethe ndaigua nginya ndatũmagwo ta mwana ndathi na haha Kang'ethe witũ ũmwĩre oke nĩ ndĩramwĩta ngĩthiĩ ngĩcoka mĩbuto yothe atinangĩtio na kahiũ ndikanamĩkĩre rĩngĩ rĩu ndĩrenda wona mũndũ ũcio nũ akĩmĩtinangia na ndirĩ ũndũ ingĩmwĩka na ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ ndamwĩra gũkũ gwaku nĩ ndathiĩ na ndigacoka akanjĩra ndũthiĩ ndathiĩ hwainĩ ngoka akanjĩra ithe ndugire ndũgũka nĩkĩ waiyĩra tondũ nĩamenya ndingĩthiĩ ĩno ĩkũ hĩndĩ ndirikanaga mũthenya ũrĩa warĩ mũritũ tondũ ndaumire Kĩrigiti ithe ndirotete Nairobi ndathiĩ wĩra ndakinya bypass akĩnjĩra atĩrĩrĩ he thauti yarithagia nayo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ya kũngucia hello wandiga mana nĩguo mboekete wandiga rĩu ngĩcuka ngari bypass ngacoka ndarona ũnjĩre kana hau nĩ ũtheri ngũthiaga Nairobi no nĩ ahũrĩra thimũ ndamwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngainũka Friday tuge nĩ Wednesday akanjĩra he ũkainũka ndakwĩra ũnjĩre ũguo ũnjĩre mũndũ ũcio kana ndamehore ũkainũka ndakwĩra mwaka mũgima ũrĩire thĩ ona rwĩmbo ndĩrainie gĩbungo kĩa mũico ndĩuga atĩ Ngai hakwa hihoya ngũkũhoya ũndĩhe ta indo ciakwa iria irorĩire kwa ngoma itindo cia stendi mũtikanyone yani rwĩmbo rũu nĩ rũritũ nĩ ũkiuga atĩ ũrĩrĩaga atĩ yoga ciothe na kĩu karima karĩ ko atarĩ kau tarigithe kĩbungo kĩmwe
Ke rubaro. Kia mbere kake muico. Hau orari horo wa yogati. Hario ni chorus. Kenyire ibugo kia ndere-inire. Ate saitani tegua matua maria ngotua na muigue na raikaku mwiri wakwa ni hekaro ya Ngai oti wakurithio ithuki choina miego ya thino ciatu na gutethethia mundu itethebagio Isiria imoge kumbe ni urimu neneti wakiutete ndikanywa maria majira-ini ithima cia kungoma ni ndaigania ndiririaga nyama nayo gati karima ndigacoka ndiririaga nyama nayo gati karima ndigacoka karima ndigacoka ni wira wocio guo ndagereire hebugo kirauga ati ndirathomire nduike murutani mundu akora niku nigwe tondu hindi ya ndiraheana uhoro uyu ri mundu uri uraigua ri akona no haraka wahanaga uyu akihana uyu ri we ucio tuire muiganu ona ukira uria wira gwati Yusufu na akigituika prime minister kuu ni kuigua ha ni kuona ono haraka mutungu no nake ahijite akaheja na ni arakwira niki ni muhiki Arataku ni marakuhuragira. Arataku othe riu nio matuikire agingina riu nio akuhuha coro. Ndathia handu ngerwo ni turerirwo ona uku kuona kimuhiki na guko ndathi hari arata turerirwo no ndathi mandu acio ri ndamenyaga uri ungikougite ukagugeciria ukeihuriria no ukaigua uri ukarigwo mundu ucio no agwikie uguo wame uria waneka maundu mega wanehotha wanerutaniria ni undu wake andu matire muiki wega baba itu gutire arata akwa othe nderia Ngai ahe arata eru na arata a roho wakwa acio othe mari thutha gutire mundu tugatindania nake ka turianire na watiriri ati ciathi-ini ciao riu ndirenda mundu ukandukania na matuhuhu ringi ndirenda guikara kwa Ngai heage andu uhoro mwega Kiada mundu kadukania na matuhu tondu andu me matuhu baba itu andu acia tule mundu atiokaga gukwira haha gathuru athire wega kai kaigwero ino ni studio giki ni gikari no igwe cigo ici andu acio maragitunua tu aragie thekitheti na gutire andu mesi mairo njega na gwitua mwega uthio-ini tandu aria mari ya mundu no aroria agikwira uguo kiuga amenire ni gukuruma akoruma kaji kuriga gwa athie ci atia no ni mundu ekire uguo aguthiururukie akenage Riu nigetha utige muhiki uyu ri ni etikiririo mutige riu haha ri ni kia hinya riu hati otherwise ni kwiyuria ndeyuririe atiri na ndetie kamucemanio oya wanu wite cia kwari cia muico he 800 iria andigeirie gaya ri yani matharau akioya ngina iria wanu wite arandigeirie ndiga itari ngiuria andiga itari njike atia nigetha thiuruke guku itakuruta wira ndinde ngiurura ngigwo mundu uyu angua ate ho niho ndahingukire mundu uyu angua atia ngira Ngai he Ngai wakwa we niwe weigire ati mundu waku na ngiari ruriri kwa ngoma ihinda ria kinya no kamuohora ngira Ngai wakwa njohora na Ngai wakwa ni anjohorire tondu ndirikana nguma muthenya ucio twaikara ngathi kuigiria kiura kikira atumire othire hindi ongiore ngumuruma ni ndi murangaru ni gwa mbiri kumena ti hega riu ngicoka ngimubroka nigetha ndakana njariri ringi ngina umuthi ndari anjariria na ndire ndendoho na ndire ndacemania nake ona ndanathikia mbu na ndire ndamuona na njiga ona ngingeithia ndingimugeithika ona igue tingeithia ti kiruhi wina ma angiuka na mawega ndungi kiruhi ungeithia kiruhi no wacoka gwiciana na mutumia ni megukwamukira ni ndamukirwo no ru ningitaro niega ni ndiga ukandura andu wa ngathi iriku ni ndauma ngathi ino riu ndathire weru ngiriu riu weru riu akuhuta weru akunyaririka niki urari akina ku nduramenyere andu menyerete ku nona ni umirire muci andu acio methi riu no kare muru town ni ndirikana heka mundu ndakoraga akahe 50 akendendithia to indo hau na mundu ucio urahe 50 ri kwindi nake andu arite weru wake tugathi kwendia dawa nake ngamurugamagiria maundu make no riu ndamwira 50 anjuragia tiri 50 muthenya Ngai
taja mundu agikuri uguo 50 ya kuria acoka akwira atiriri ega iria njara waingĩigue hi no endwendete nyama hi ni nyona endwendete nyama tondu aria nyama na ndio wa mwiti 50 ukaria boso no ni arako 50 o muthenya hi gathuri endwendete nyama no nake ndiada muthomirie uguo ngimumenya ngira Ngai wakwa ndirikara ndi ukiuria no wakora mutumia na ciana icio cirathomithagio no ciana ciakwa ciana reke tuge atiriri mutumia akwa ni kaga ati magateithania na mukuru sister yake wali na ku Saudi Arabia kamuikiriria kwendera tumirwo nga ngiri 20 ni sikiza gikomba roni akigaya 10 muhiki eni naga 10 tuhuthire ciakwa mutumia gada muheire anga 3 anga 2 ndio na bado ndirendwo na icio ya 10 ahithe cigũikara nyũmba ndikaiye no aranjĩtigira na ciaku no aranjĩtigira ne bia ciaku no aragwĩtigira na hitha handũ oya hithia na kũndũ nduka-inĩ rĩrĩa ba rescue tonu we rescue finally ri na wathiĩ kwĩ mutumia ri ni ũkũmũtaria rũgano rũu wothe na understand rĩu nĩ akũ understand na tuikaranie wega rĩu gakora rĩu thĩna wakwa rĩu ihinda rĩrĩa rĩakwa iritũ nĩ rĩrĩ o mũndũ anyona hi kariki rĩu kiugo kĩu kiuraga mũndũ take alafu ni ũndũ ũcio nĩ ũndigithagia teno no wena mwĩrĩ mwega ndĩgua mũndũ agĩkwĩra no wagĩrĩte ũrohĩtio mose ũrige gũtũnua tũu tumako twagũkwĩra atĩrĩrĩ kai ũhĩnjĩte no ndwĩragwo nĩ ũnorete ndwĩragwo wĩ mũthaka no wĩragwo nĩ ũhĩnjĩte andũ acio mendaga o gũkũharũkia mũcumarĩ ũthire hau ũtigarĩte rĩu ngĩgera werũ ũcio kai karĩ atĩa kũrathire kai nowe wainaga we nĩwe njaũ rĩu ũrona rĩu ndĩrenda na ihinda rĩrĩa ngerage nginya matiramenya nĩ kũũrio ndĩrorio nĩ maigana ndana kana ngauga atĩ niĩ mũndũ okĩte akangora ngĩendia ndagaje he ũhana mũndũ aina etagwo Joe nĩ brother akwa ũcio akĩrĩ mũtungu ndana kana na andũ aingĩ magathi ndĩ brother ũcio no niĩ nĩngĩnyuaga nĩ kĩo ngwĩciria niĩ ndirĩ thĩna we ũcio ainaga niĩ nyina mataro ndasi sida kĩgoco ngakana tini ngakana ũndũ ũngĩ mũndũ ũcio tũikara nake ndenda wone nginya heho ĩrĩa ndekĩrĩtwo twitũrwo ndona atangĩnjũraga tondirikana kwĩ mũthenya ũmwe njĩrie hwaĩ ndeteire ũrehe ngoma we wakahiũ karĩa karĩ njite ũrakona ndĩ arĩ na korĩrĩ ta imagine ũkĩra kahiũ rĩrĩ tũgiane athece njĩre mũndũ tũndaikara na mũndũ wana kĩangĩ maingĩ twagianaga kũu twathire nyũmba ya kerĩ haĩ kanyũmba karĩ hau nja twagianaga ngeci gĩkĩrito gĩgĩtheca ũtukũ ngauma ngakoma kanyũmba kau na ndakoma atĩrĩrĩ ngomete rĩ magũrũ nginyĩte mũrango ndagaikie njĩre nĩ gĩkĩro kĩgũ ndarĩ nakĩo ũcio nĩ wendo nĩgetha ikia nĩ ũgũkĩra nĩ ũkwĩigua ĩni ndakanjũrage yani ndĩramwĩtigĩra handũ ũtarĩ ranjũkĩria kĩũria kĩu mutumia waku nĩ ambaire ũndũ ũcio nĩ athikĩrĩirie ũndũ ũcio no korwo nĩ magerete gũkũrescue na mamu wanyu rĩ ũndũ ũcio wamũtarĩria nĩ etĩkĩrire gũkũrekera nĩ andekerire na tũgĩikara na thaa ici umire gwaku ĩni gwakwa oigaga atĩa mũkĩari ndareaga ũhoro ũcio no reke ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ anga no nĩ God marĩa ngeragĩra oni na Ngai wako na ndaugire atĩrĩrĩ ndikauma njĩra-inĩ cia Ngai harĩ bondera-inĩ rũrauga ũguo ndikauma njĩra-inĩ cia Ngai thĩna nĩ rũhuho rũrahĩtũka niĩ ngoraga nginya andũ aitũ nĩ manduĩkĩire mũigua ta Paũlũ niĩ ndirĩ thayũ nyonaga no nĩ menyaga thahabu njega ĩgeragio na mwaki na werũ nĩ karũgendo ũrĩa aigua mũndũ tioka kanitha akoiga mwathani agocwo arĩ na ithe witũ hĩndĩ ĩyo biũ hau nja mwathani agocwo arĩ na ithe witũ rĩu ndĩrera Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ anduĩte thahabu ĩrĩa njega nĩ amu nĩ angeretie na mwaki we ũbatiĩ kugaga nĩ thengiũ tondũ kiugo kĩu ũgwetaga ndũkĩũĩ thahabu kũgerio na mwaki tũngĩrĩa ngũkũ ũcoka uge ũgeretio na mwaki werũ-inĩ nĩ ũhũte ũgĩe hakiri ũhinywo nĩ Ngai hau atirĩ atĩ tafadhali hĩndĩ ĩyo nĩkĩo itangĩonire nginya mũndũ tawe kana mũndũ ũngĩhe igana nĩkĩo ndaraha kĩama ndarĩa 50 nĩkĩo ndahoya 50 ngerwo Ngai o mũthenya tondũ Ngai arenda hũte biũ reci Jesũ nĩ arĩaga caitani akĩrehe ihiga gatamenya nĩ mũhũtu amũgeri na irio werũ gũtirĩ itherũ no ũthoma gĩthĩagio atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ nĩ ndirikanaga ciana ciakwa ciaigatĩtwo ithatũ cukuru wiki ndĩici aya gĩthome cukuru marorũrwo hau na nĩma nĩ maronwo nĩ akwa ũnjĩre rĩu ndathomire ti mwana wene ũkaingatwo cukuru
githomo kiu ndiathomire ndi muoyo itoe mamu wao ka ndi muoyo wa keri gutire mundu thino ya Ngai ukahuta ndi hakuhi tondu ni ndirahutire ndirame uria mundu ahutaga gutire mundu gatarukirwo ndi hakuhi nie nderire Ngai andathima nie ni ngateithia andu aria matari hinya ciana cia ndigwa andu acio nio ngateithia ndihire we woima ni usikite spiritual guidance ni uthiite handu kuhorwo kana ki okay ndathire ngihoerwo gwake Ngai ngihoerwo akijita hau kigongona-ini so akinjira hutie maguta haria ngihutia maguta ngihaka twana mo ndakiendaga ri oni mo ndendaga baba itu ni witikitie Ngai ni akurekeire nie ndire mwehia mbe onyite uguo nie ni weru ndirari no he hindi mundu ejanjaga ukona ni uhiteirie Ngai muno tatangikurekera okay niyo ni kuona nyona atiriri Ngai ni anjigire muno riu ni anjikaririe muno ndo weru-ini uyu tondu riri ni njikira kio muno ni ndwarana na Ngai no uria kwiragwo ati ona ati mundu ni ehithira Ngai ati agathie ageka maundu ni thiku ici ndikoragwo uguo ni njaragia na Ngai wakwa ndakoragwo kanitha akoragwo ngoro o muthenya ni kumenya ndamenyire atiriri mundu ni mitugo miega wiyathe mwendane na Ngai nake agakwihokera uhoro uria utai na andu aria angi tondu uhoro uria ndinaguo uhoro no uhoro mwaguteithia andu ndire anja itangikona we andu aria manginjuria ciuria cia muthemba wothe wa muturire wa mathina ma muturire wa mundu akinya haekaga ati hatiri kiugo kiundu nginjuria Ngai enjagire anja previously before uyetwo ni muhiki ucio no ari na muhunjia wa gutungatagira ni ndari na muhunjia wa ndungatagira nyambe njire muhunjia uria wanderire kiroho etagwo Bishop Kihara muthuri ucio ni anjikire wega muno tondu ni anderire wega muno ndakorire na mirimirumu kanitha gwitigira Ngai ona ndoka wini niguo ndakora ni anga na imaramari kindeithia mbau ni ndakire mundu mwega muno nginya ndi ndereba ndi ndakora no cuke nginya ndi ndereba miaka iyo yothe uguo kurikia wira gwakwa kumira tene wira ndire nginya tugathigina na conductor maranyua njohi ndingĩnyua no ndiũ kũrĩa ndaingĩrĩire mũirĩtu mwe andathĩire ũna nĩ anjĩrie kiugo kĩũru mũno tondu ndoka wĩini-inĩ ngĩkora mũini mũirĩtu andũ aragwacikitha akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ aranyenda no niĩ ndirĩ na maũndũ mau akanjĩra wĩtue biũ we nĩ ũgũkinya climax anga ndagĩkinyire niĩ ndarora maũndũ ũcio ngarwe wake wathecire yo wĩtue biũ ũguo ũretio nĩ ũgũkinya climax we anga ndakinyire gĩa biũ baba okay riu muhunjia uria wandungatagira ri nyambe ngwire uhoro mwega na ngwire uria kuri nona uguona kwanganga makanitha urogotanagia maroho na ni mwekaine muno na kwanganga reke ngwire kiugo kiu ni njaragia ma ni urogotanagia maroho na mothamaki magakuihurire ona ndumenya urirwo ni iriku tondu bataire wethe kanitha emwe na ungigetirwo wira ndugathii kuu nĩ kĩgongona gĩaku kũrĩa ũthiaga gũthathaiya Ngai waku ona ũngĩtĩrwo mbia cigana kanitha ĩngĩ ndũngĩthi rĩu niĩ rĩ ndiarĩ ũguo ngangaga niĩ ndĩ gũkũ na hĩndĩ ĩyo ndiremenya ndĩ na hinya na nĩ ndirikanaga mũhunjia ũmwe na ndathiĩte kũndũ kanitha ndingĩririkana nĩkũ na nĩ Kayole no nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio ndaina rwĩmbo rwakwa rwa kĩgongona-rĩ ino yanjĩtirie kĩgongona-inĩ ũka ĩmbo nĩ rwĩkĩrwo rĩngĩ akĩnũmia ũrĩ gũthiũrũrũkia niĩ ndanonio maũndũ no rĩu niĩ rĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ na network na ndirĩ na Ngai no ũrona kĩmũndũ kĩega wa haraka no thĩinĩ wakwa ndiarĩ na gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo Ngai wĩrĩ ndoe ndũhorere ũrĩa ũroka ndwambe ũrore wa Pinduru nĩkĩ Ngai njau wa haraka njũkĩte nwe ikuthimo yakwa ndirarorire mbica urarigwo ka ndona njau wa thaici na wa tene ndaigua ta ingĩrĩra maitho ona tarĩ gũcenjanio Ngai ĩgithi mũndũ ecenjanagĩrio mwĩrĩ ona ũguo na nĩkĩo ndĩrenda kũhe andũ ũhoro ũrĩa ndagereire ũyũ akĩrĩre njau ũrĩa niĩ njũĩ ĩni kĩmonda thaka kĩmonda ĩna hinya ĩni Ngai no ndĩtigĩrĩte Ngai oimbete ona ndũtigĩrĩte ĩno ndĩtigĩrĩte Ngai ndĩ ũndũ ĩtekaga no rĩu nĩ arũngĩtwo nĩ arĩ na thithi wa me no ekaga maũndũ ma gũkũ niĩ ndiarĩ mwega
none madingiaga tå riboti ndakinyita nä Ngai wamenyire atiriri å nä akora athiä å guo athiäte tatara wa nyamå ici rĩ cwari ä tofauti å akĩrĩ njaũ na mwana wake no nä njå kä te bado imagine å nĩ njaũ Na na mwana mwana wake no nĩ å njaũ bado rä u mwana å yå wake rä å nä å horo wa Ngai å nä å hinyä two akagä haki atä aya erĩ nĩ njaũ no ũyũ ahana njaũ no nĩ mwana wake å nĩ njaũ mũhinye må hihinya akagä hakiri onake nä njaå å toä atä nyama nä yagaga mũimbu ũreka ũrĩa njohi ũreka. ndä yagaga ikeno nä ciagaga njaå tarä å ndå å ramå makä no ararä nja njaũ wathiaga na ikuru nyahururu na kũrĩa kũngĩ ĩni ageka ũrĩa arenda rä u hä ndä ä yo ndarä mwega icera rä andå arä a twarä nao hä ndä ä yo rä twarä honoku tå ngä athiä kwa DCD ndarä kia niä ndirä maå ndå rumu å karä ho gakoma wä iki cemani na thunagogi ya caitani Ngai acio matirä itherå cio rä o wanyonereirie gacä athunagogi ya caitani he mandä ko maugaga å guo nä å roigua hau atä na nä ngakå he ndiå kana nä kå guå rä rio na nä ngakå he amwe athunagogi ya caitani makåinamagä rä ra må tungatage nao weciria andå athunagogi ya caitani me kanitha kana å hetwo rä weciria andå acio magwä ka atä a nä agå cokia thutha marĩ arata kaä marä arata ka Samson arä irwo nå koguo nderire ti hĩndĩ wambĩrĩria nderire ithe tiwe warä ire Samson ithe tiwe warä rage thå-inä gä ake ekuithä irie hau no nä ramenya nä akamwenjithia njuä rä kana nä akamå neana koguo hana korwo na nderira angĩtiga ũyũ ndä ramini atä rä u ndaiga nderira nä kuga arata a må themba rä u othe ona amå hä rä ga wa Iburahĩmu no nä nderira tondå kiugo nderira å gä taå må ndå nderira nä må ndå å rä a wothe å kå nyariraga må ndå wothe å ngä gwä ka å ndå å rä a å tarä mwega atarä gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nderira mũtũrĩre-inĩ wake tä nderira auga nderira ngina angä metagwo arä a mera å rä a Nehemia rå thingo nä Sambarati tä rå thingo rä u rå thingo raka hau rä ai rä u na mbo ingä ra ngakä rä a kå må må ka yani gå kå ra ngoro rä u na andå angä rä u marenda rä u makå iye network kana magå tege å gwethi he rwä mbo ndainire rwä mbo rwä ho ngä thiä werå rwä tagwo cabi ya kä rathimo tä njata yaku nä Ngai å mä onaga kamenya kä rä a å gatuä ka no ihenya-inä nä kå rä mä kora angä nä agå gå tega wagwathi makå rangä rä rie angä nä kå huria njata thä no ti ndä rä thayå baba itå ä no thä ti å rä a andå mamä onaga atä wathiä handå nä kå rä a na kå nyua kå mabati mahingå rwo maitho thaa ici no ũtarĩ nĩ ũrĩ mũrata thingĩaga rata ĩ niĩ nĩ ndĩ ũrĩa ndoraga mũrata no niĩ tauni njera ndĩ iki niĩ nditwarana na mũndũ tondũ rĩrĩ ndĩ iki rĩ nĩ ngũhota gwĩciria ũhoro wakwa na ũhoro wa Ngai no mwathi na mũndũ ũcio no athiĩ kĩondo wĩrũithe mũtithiaga na ng'ania ũgũtarũha kuma warekio ũstĩkĩte how long kuma ndarekio kũrĩa Karima moe makarima wetagwo Karima kuma ndauma Karima rĩ Karima ndaumire 2022 tuge nĩ mwaka no rĩu wero ũyũ wa mwaka ũyũ na akĩhũta buratha kuma makarima mwaka mũgima niĩ ndirĩ ndarĩa wega niĩ ndirĩ ndathiĩ handũ gĩati nyama choma nĩ maita matare tĩ nyama na hĩndĩ ĩyo twaĩ nawe wamĩrĩaga wenda nĩyo yarĩ irio cia ndathiaga konjangaria gĩthamaki harĩa roast house na ngima gĩthamaki kĩgima tumbukiza niĩ ndarĩ wa nyama thutha mũcoka muge atĩ nĩ hĩnjĩte ngũnorio nĩkĩ ngorwo kũrĩa nĩ ndĩrarĩa matiribu na nginya aci ndarĩire maigana we kũhũta ũkaigua nĩ ũgũkua na ndũngĩona wega ona ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo tondũ Ngai arenda ũgĩe hakiri hũta takũheire irio kĩagana nakũheire irio waimba nakũheire irio kĩagana hũta rĩu ngagĩtĩkĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakĩhũtire hĩndĩ erire Ngai rĩu okorwo he page ĩngĩ ũraguũria Ngai aguũrie page ya kwĩhumba tondũ niĩ nĩwe ndĩ mũndũ smart rĩu ta imagine atĩ cithire ithandũkũ atĩ nĩ Sunday best Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe wa mbere niĩ ndĩraga Ngai nĩ wega tondũ Samson rĩ nĩ acokeirio hinya emũkũre maitho niĩ hinya nĩ njokeirio na ndĩona maitho na ti Hiambu ndatwarirwo ici ndagereire marĩkũ nginya arata acio akwa ũkaigua mũrata ũngĩ ũkakwĩra handũ
na barakore ro ni uraruma andu muno na ngina madam ucio ngora arumire angawana guku ri ada utwara rihabu no igwa ngira mundu uria wa Ngai arakwiraria ati ti utwara rihabu na wewe wi sawa andu wendu handu abatara rihabu agicoka akiuga kingi ngina andu marauga wina depression na nie rwimbo ndi na ruo ngautiri gicungo kimwe ate kuri waragia cia gwaku taraire kuo na ndo aria rero ni atakwa kuwe agakuwa kandoroto urariho ini urireithio biribiri ya kanugu mwona tukirete tikwa kuga nitoe maingi tugakinya mburiki nikumenya ndeto ciene itihinyagio imenya cia gwaku tiga kuoria kwene menya cia gwaku mundu ni uraria muno giki kirindi no kio kiari na Musa andu methaga aria magukurutia maga makoiga wina depression ikaima ciaritwo muthenya wa mucene ndareirie Ngai akuiguire tha my brother na kuonekanira amina baba ngena muno nigutucerera niguo na ndagiikite muno ria ndironire gabica kau niguo na ndenda kumenya niguo kwenda cia kuheo cia nginyanĩrio gwite utuirire we mwenyewe niguo niguo na njuike yendeithie no nyende kugia na gikaro na mutumia wako no wega as well nigetha akiri atumia aria onake ni abatie riri onake aheane ho onake ni abatie ugi atiriri uria aiguaga ini onake aruta wira wake ahone ngoro nake ni ma ni ni ndaheanire uhoro ucio kuma ria ndahonjirwo ria mbere niguo ndahonire ngoro ndeiturura onake ngwiciri no korege ni ako enoritu ngoro-ini ingi no aheane nake ahone na ateithie andu arute atumia gwikinya kumiriria ucio ni mundu ungithomithia andu counseling ya kumiriria na mamuthikiririe ona mamwanyu ri ngomuria kuma rirwo fair experience ya wajau tondu no amenya reke ngwire onakorwo mutumia waku ni muhutie mami wa mundu ngiraga na atumia othe aciaritwo no marie mangĩigua atĩ ona ithuĩ tũnyitĩtwo handũ matiria nĩguo ũndũ ndĩrera andũ nĩ ũhoro ũyũ rĩ nĩwe mũndũ ũkaga kũheana ũhoro aheana ũhoro ũcio iguĩrwo tha ĩhĩ niĩ ndiraheana njiguĩrwo itha ndiraheana mwĩrute nĩgetha rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora hau wagithe ti wĩra wagĩraga niĩ ndĩrehothire ta Jesũ na Jesũ ũrĩa mbirwo mũtharabai-inĩ mbere ya andũ ũguo arutĩtwo nguo athecagwo ũguo ena thũmbĩ ya mĩigua mũtwe nĩ ũndũ wa andũ kuoya rũgano rwaku ũheane na kũngĩ nginya ta kwĩruta njaga nĩgetha andũ maigue mathome kũu nĩ kĩndũ kĩnene mũno kũu ũngĩũra nĩ kwenda koe nĩ ũreragwo nĩ gaceri na hau ti ũkauga ũigua athuthi nao nĩ mathũkanagia macemanĩtie handũ igua merana mũtumia wakwa hande tinda hau ndii Rĩu nawe gũkora kũrĩ andũ megũkũhũrĩra thimũ makũrie nĩ hau andũ maraigua na ino nyende kũiywo ta mwaka ũmwe mũtumia nĩ anogetie mũno igua atĩa maraciene mwago nĩguo meranaga rĩu nĩ gũthũkia mũtumia wakwa hau ikara ndii hau no gaciko gakwa ũrĩa gachangamũkagĩra mũndũ ndĩguo kũrĩkia na ng'ea mbere ndiuna akarĩko koĩ wendo nĩ kuga nĩ koĩ no nawe ũgakorogerwo karima ũraria na mũndũ umĩte karima gakorogere tũkũrĩkĩria hau thengiũ mũno wa haraka witũ nĩnjũĩ nĩ ngũcera na hau nĩgetha twarangie na mũtumia waku no nyende arie na andũ aya na mahe ũhoro na ingĩona mweke ona njari na mamu wanyu maya nĩ maũndũ twana maigua no gũtirĩ twacemania na mũndũ umagereire direct rĩu nĩ life nĩ tũiguaga andũ nĩ manyitagwo na mũgũkwĩrwo gũtirĩ makahingĩrwo o enyewe magatharwo magacoka kuo no tũtirĩ twaria nao ona matiaragia matũraga makirĩte mũrũgĩre kũrĩ na nja wa haraka tũ no mũini egũkũnyita atĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 480 616 okay jokere rĩngĩ 0718 480 616 all right yeah. He njaũ nĩ mũini na nĩnjũĩ no gũcoka arekererie nyĩmbo ingĩ na Ngai tũmũhoere mũno na nĩnjũĩ no gũgũteithia nĩgetha wĩkwo no nginya tuĩke fully delivered no nginya tondũ ũtatuĩka delivered nderira marĩ okuo na manyumĩte thutha ona harĩa megũkũhũrĩra
Na nabeo. Atiriri. Nguri. Njata yaku nĩ ĩratigire gũcaina. Utiende rĩu kĩrĩ na hinya mũingĩ. Rĩu ĩrĩa ndĩ nayo, rĩu nĩyo yakwa. Rĩu acio mohana no ndĩmohire. Rĩu acio mohana moke ndĩmohe. Haya, nĩ ũndũ wa mahinda reke tũrĩkĩrie hau. So thank you so much. God bless you so much. Wĩyũmie. Akaĩti wa kairĩtu. Akĩrĩguo baba. Nĩ ũgũcokereria. Niĩ ona ndĩyũmĩtie mũno. Mũini wa rwĩmbo roigire tũracoka na hinya mwerũ. Tũracoka rĩngĩ na hinya. Arĩa matwenji he maandĩko moigaga atĩ tũkĩrĩkia. Ngai agĩaka mwako. Ambaga gũtharia nyũmba ĩrĩa ya tene. Ngai ndangĩakĩrĩra mwako. Rĩu gũthario nĩkuo gũthiĩ karima. Nĩkuo gũthiĩ werũ-inĩ. Maandĩko mangĩ makauga atĩrĩrĩ, nayo nyũmba ĩrĩa ya kerĩ ĩkĩonwo ĩna riri mwega gũkĩra ĩrĩa ya kĩambĩrĩria. To haraka arĩa nyama na arĩa yogati. Rĩu nĩ muona nginya nĩ aragĩa na gĩthũri, nĩ six pack. Ngai akũiguĩre tha brother. Thank you. No ũgũcoka hau. Ai, we ndororera. Ũgũcoka ũĩ Ngai. Rĩu ndakwa harĩa ndiũĩ Ngai. No thaa ici nĩ njũĩ Ngai. Nĩ kuuga atĩa? Na nĩ njũĩ nĩ atĩa angĩka na nĩ atĩa atangĩka. Na nĩkĩo tugaga twĩkĩra mũndũ mũrata. Tondũ Njauti atĩ ndarĩ na arata. Twarĩ arata ake. Ona serious no twĩna. Naguo ndĩkĩo na no merage ũguo. Na mũthuri ũyũ niĩ ndĩmũĩ na kĩo. Moka makarũgama hakwa ngamacinĩra CD nĩ ũkũririkana. CD 50. Mũcinagĩra CD hau. Goka ndagĩka ngakwenda nina. Fasta igathira. Ngerwo cina ingĩ. Ona macini ya gũcina andũ iria. Tajira wanga gathuri. Ndaragua kũnene. Ona nyũmba gũtingĩaga maratathi ma CD ciaku. Ndathiaga nginya gĩtarĩ ngathi Kampala. Na andũ arĩa moĩ Njaũ wa Haraka moĩ mũndũ wa kumagara kwendia CD. Ĩ mũndũ wĩkĩo, mũndũ tarĩ wahoya mũndũ mwĩrutanĩria. Yani mũndũ mwĩrutanĩria. Ngai nĩ agũkuoya rĩngĩ. Na rĩrĩ rĩoya. Rĩa magegania. Nĩ rĩoya andũ mekuga nĩ manene. Nĩ makuga nĩ kuoya naguo. Naguo ũhoro ndĩna mũingĩ, nyĩmbo ndĩna njerũ nyingĩ. Na ũhoro wa Ngai thĩinĩ wakwa. Tũkũrĩkĩre mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Thank you so much. Tuma na Njaũ wa Haraka na harĩ o kaũndũ weruta na kaũndũ neruta. Rĩkĩria mũndũ ũngĩ link tondũ he kaũndũ akwĩruta. Arũme kwĩna mbu. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩko Njaũ athiĩte kuoya wĩra, athiaga kuoya wĩra wa MC agĩkora hau. Gũtirĩ handũ ũtangĩrutwo by the way ona ũtetwarĩte no ũkorwo. Tũkũrĩkĩria hau. God bless you so much. Nĩ gũkũhutĩria cia Express Terrazzo Center. Gũkũheo namba ya thimũ ũmakoreo harĩa bypass. Namba yao nĩ 0798 333 Cool Palace BNBs Limited kũrĩ wĩra ũroka holiday ũngĩenda handũ ha kũhũmũka fully furnished house. Namba yao nĩ 0748 0748 wena yagũbatara safe box nĩ ũndũ wa kũiga document ciaku ukwaria na namba ĩno 0798008008 wena ũngĩenda kũmenya ka he buroti ĩtigarĩte kũrĩa Shama Gardens Komarok kana Bethany Gardens kũrĩa mwena wa Nyandarua ona kana kũrĩa Konza kana Atlanta kũrĩa Kajiado na ũhũre namba ya 0798008008 nĩgetha twaranĩrie. God bless you so much. Make sure no subscribe utanoima na utige comment yaku no like ona ujoin nĩgetha ũtuĩke mũmemba ndũkahĩtũkagwo nĩ maũndũ maya. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye.